gutuika tungatiri ni undu muhuthu haha wira ura turutithitio mwathani wira ura turutite haha nado ukarera mundu agacoka gatuika stubborn kaire tutagaka ka Pentagon ndakamenyire form 2 or form 1 form 2 oyo form 2 na riu mama nyina wa ciana ithatu kurera na kuhikithania nginya uhiki riu kwanja oyo agoka kanitha thutha agakora muthuri wake muyuthi wakwa bodyguard yako ugoko koya my own bodyguard ukahikia my own bodyguard ukoya no we mwega ngai akurathime kureka muikare kanitha ugakua the burden twanaruta ngari citu na mutumia uyu cigakuwe muhiki tondu they have nothing nginya kuheana nyumba muhiki arutwo gwitu thutha wa mweri 2-3 ndo acio kaigwa matire guku na mathi makiaragia adimina ukakaje tuteithie mwire tuhane araina wega ngate na kiheo akarutwo kana kogo katukareha nyumba tugateithia tukahikithia tukaheana ngari mathutha wa ihinda agatukuira nginya mwana kira tuire kanitha na gathia kiaragia tukamombraisia thuri ruta indo cianyu thutha waguo wothe ni mundu hana gatumia karia did I say nisema nisaidie nilikuwa nimesema nawe ugatoro thiururukaga oguo ndumaini tondu hana nyamu andu aria ndanahutia ngoro ciao nginya TV-ini na Pastor James umeraga hau TV-ini hena namba cia offering na cia gutaithi naki thino yothe handu ya roma o mundu angihe 10 bob only mundu ndanahutia ngoro na kindu kana nondu ni ingikorwo ndi one of the who owns Kenya lakini andu aingera jarageria mahana gatumia kau ni ngukurite hunjie ndakurite ujohithani hikini ni ndagwitire ndokire kanitha ngi ukorwo kihunjia ati handu ndakwirite ona hikini ni takira ona ngiagire kunjohithania ngiakiohithanirio tu kwani ni wewe tu andu aria guku ngai ni maria nyonete ma no ngai tutakwite ngoro muraya ndamumenyire okire kanitha na uniform ngucira study 8 uguo muthuri wa mutumia uyu na riu niwe uria uikaire haria hau ngwonete tariwe sorry ngoya hau ndare kuo sorry ngwonete tari muraya wi sorry it's okay no mutikane ciria ngai ora wambire maitho ndonaga na ngai ora wambire matu ndaiguaga msifikirie hivyo na mutumia uyu reke ngwire na ndu tacio ndiramwira twana tungatira twana rathira twana heandu oh my god tiga gwa ndio magitengera tukonje to makanitha kuhunjia to microphone nigukua nginya sirikaya na mugongo nikinya kumaiga nginyumba gwaku ndugeciria tete no microphone kuhotho inoke ikazi ngumui nikinya kurumwo ni mundu agikuraga ni ndagwititie mwana ni hende mudahunjagia kanitha ndari naguo na guku mathaini mutumia akianjia kwaga na ngimuingata kanitha okire sande ngikihunjia gukandirisha-ini ndekigongona-ini akinjira thorogo uyu demo dogo kuma komone thorogo tawe wa mwanake ni ndakire muyuthi thorogo tawe wa mwanake ni wa kungoma ni ngai muthuri wa kanitha ngimuhoya muithikiri ngithina guo fraithi yake kiura tucoke kimurugamia kanitha njiriria maundu matari mega okire kanitha akiingira o ndathi kuhunja kinjira ndirenda fraithi iria yakwa yorire iria ndakuhete muithikiri na ni tene muthuri wa kanitha ora na muithikiri kimura ni ngukunengera kiuga ndirenda iyo akiro no ugurirwe ngio ne bio kagura kiuga ndirenda mbeca ndirenda fraithi iria ari yakwa kamura riu bare ari ogutungana nayo guku we uguthondekwo. Can you imagine? Where are you? Hii kazi tumekutana na watu uko hamu utafuragi taba ya haha ugacoka igwa aranywa canga haha farmers hau enakio arigite
Senga na ni orako ya nyimbo kuu cia munyeki ini oraringa munyeki ukamuhurira thimu mwaro ithe witu turakinyura gitambaya kia Debora mwagoreire I bought with my own money nindarutire bia gitambane giakwa no njikara othe kwenda nakio ugagikira uri gikate ugatongana na dada teno enyite oguo ni jana na niwe Monica ti muhiku anyite tuguo makiingira nkirabu ukamuria hai Monica akora bishofu ne kanitha ine ndigithia ngoma gai na newe ukamuroguo na menya ena roho moru sade no agoka ukihujia gwekagio no kuria ni ate ogugika naga gwika utadu na ni ukuhurwo na nikiona riu twaregire kuhujia na tai ni atungatiri kuguthukirwo tai ukaitwo kemora na wero rutagwo ni andu acio stubborn Ndio ukome na ngara. Yes. Can you imagine kana gaka kometio uriri uguo? Elijah akanyorokirie maguru, agitamburukia moko ta mutharaba, agikoma iguru riako. Agithimithania moko na moko, inioro na inioro, maitho na maitho, kanua na kanua. Agikahumukira. Ondo muhotho angiahutirie kana gaka, akera morio ukira. No tondu nyina ne stubborn, no nginyeke madabura kadabura. Excite emotions cia keithathayo amassage spiritually nigetha one kwi ngai we kondu tondu kuri andu atari muthece cindano oiti muthondeke na tatumitwe ni ndagitari kwa mbica ti muthondeke ndagitari angikorwo gwe ndiramurira hwae uingirite ni ngai akorwo rigwa kurie ciambiriirie ri ni thina wa tene ukimeria kindu ni raigwa ruo ni raigwa mogagato ni raigwa matame maruru ni uraturwo ni githuri ni uri thina wa maitho guko matoini ni uraigwa undu ni uraigwa kuharaharwo ni urakorora o akiandika gacoke kunekere dawa wanaga andu angikinya manyita karatathi kau kau ndagitari wana ku ona ndangikira hutie no kwandika kwa maratathi akareania ginya akaria karatathi kau ni anga mundu tangikira hutie tondu kwenda ndagitari uguka akumasaje kwire wajirieri athamia kanua amurike atuciru kuri andu mendete uguo attention seekers na nio matugia kinya kanitha akorora hanini atire kanitha arenda ciarindi arurungania tumia othe magere gwaku marwaga guka gitambaya kiraneanwo sandiki bahasha nimetoka huwa undambola hata umilika na undolokasi na unaumi nimetoa ujoisi nimetoka hiyo ujoisi wenyu tondu rendaga wakorora tukaroka ku ithuothe tukupampe tukuthathaye twaga gwika uguo urie prescription ndagitari tondu mendete kuhutio kwanja atumia akoro marika mama miura mona raini na thibitari moranagiria hau nja ni ndagitari uriku yikuo makero ni uria muceke uria muraihu macicio yi kenyinuke watire mundu kwa kibeti watire mundu okorio niki atagi ukiraga ona gukuhuti oguo kenyino ke ngakue muci mero ni uria mutungu uria wikihara akorwo ni ucio ni ndahona ni mentality ona mwanyu mukwenda makanitha maria mugucuthwo muthathaywo muheo ite na mandaraka you see na tiandu ingi manyendete ni I make friends as the same measure I make fours because of what I say. Mutumia araria munafiki ona rire murona tugika maundu amuka anguka iruka juu piga karere ukitoka ni tondu tungiciera kahora mutikuona twina ngai tutekite dabra kadabra inogeza sire hangaika piga karere hangaika lia na utoke kimbia ukienda kamata huyo rudisha hapa
tondu twaga gwika uguo mukuona hatirenga tondu namba nene yanyu muhana mutumia uria mutikirona kiugo kimwe mutikiro receive hasa Jesu anyitaga thamaki ciarĩ cigana mĩgate ĩrĩ na thamaki na mĩgate nĩkĩ kĩarĩ kĩingĩ mĩgate ĩtano na thamaki igĩrĩ akĩĩra ithe awa onia andũ aya nĩwe wandũmire akĩrĩkia indo ikĩrĩo nĩ andũ 5,000 ũmũthĩ ũngĩhoya na ciugo igĩrĩ thamaki cingĩhe wĩ mũhoi ngoma tondũ marenda wanyita mũgate o wĩre mkate na kuongeresha samaki kiki sama mama kiki ndio hizo ingia Rabakadoska Bradaduski Rabakadoska waga gwika maundu mau ongangane na niwe Ngai no areka ndagika-inĩ 10 mikakakakatete ya ingĩhe rimwe moko inuka mukiugaga bishop witu ena Ngai na inyuĩ mũraturutithia wĩra wa mĩnoga tũkĩenda gũ convince maroho manyu nginya ũkomagĩre mwana mũtugo mũru mũthuri ta ũcio igũrũ rĩa kahĩ kahĩ kanini ona to akaune mbaru na nĩ gakuũ na aragakomera convince nyina te harĩ ũndũ ekire na no angĩakerire amka wende ũkĩra rĩrĩa kahũmũkĩire kahona gĩkanyita guoko ekora nyina akĩmwĩra amũkĩra mũrũguo nyina ndarutire mũhothi ona ndategire ona ndarĩ na ngatho Elija agĩthiĩra na ũhoro wao na mũtumia ũcio wakinyire hau nĩ nginya rĩ ũgũikara ũtarĩ na attachment na communication na kĩgongona ũgatwĩtĩkia twagamba gurugukukuku kana twĩke mĩnyũnyũ mathabahu-inĩ ti mĩnyũnyũ ngoka ngarũnga na ndĩna ũhoti wa gũka tu ngwĩre mũriũ rise and walk oguo tu no mũrenda nginya ngomere nyoka arasha au heda apostle ng'ang'are gũkũ twathi nake gwakwa mbire kũruta iratũ etambũrũkie gĩtĩ-inĩ nĩ kũnoga nĩ wĩra ũrĩa arute tondũ nginya we wĩna ngoma ndũngĩcirekia ũtekĩtwo bituko nĩ we wĩnacio no ndũngĩcirekia ũtambĩte ũkagaragario ũregete na ngoma ciaku biũ na nĩkĩo nginya ikĩo kwĩna ikĩhũrwo hĩ pa waigua ruo ũgacirekia nĩ ũkona nĩ ũkũragwo kona haha nĩ ngũkwĩreke ndeke ithi